Mwiroreri wa Kameme TV ni hwaine wa tariki 15 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 ni gitio kinene muno gukorwo ndi haha niguo ngoro ngikumenyithia bururi wa tinda reke twambe twamukira mamwe ma maria tuguthagathageire. Mamwe ma maria tuguthagathageire mutamburuko-ini wa mohoro. Mucirithania munene Martha Koome gutongoria ruhonge rwa igoti gucakaya gikuo kia mucirithania Monica Kivuti uria warathiirwo igoti-ini ria Makadara kanaga kiumia giki. To support president witu ndi munini wake no andu aria mamuthiurukiirie gutire ni unginjatha. Munini wa president Rigathi Gachagua kuga gikundi kia bunge kiria kiraregana na kwamurwo gwake ta munini wa Ruto nikio kiunganite kumuhura mbara iria akoretwo agitungio. Thukuru wa kothi cia moko wa Michuki Technical mwena wa Kangema kaunti-ini ya Murang'a gwikirwo mutaratara-ini wa kwambatirio ngathi ya gibũrũri na gũtuĩka National Polytechnic. Na nyitanira na mwandiki witu Gitaũ Wanjiku agikumenyithia uria gikundi kia mbeũ njithi guku Nairobi githundurite njira ya mwanya ya kuramata giko. Macio no mamwe ma maria tuguthagathageire utuku wa umuthi no nitugukorwo tugikunengereria riboti icio na njira ndikadikiru oro undu mwe na riboti ingĩ iria tuguthagathageire hwaini wa umuthi. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri turi na wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko. Twambĩrĩrie na ici cia kĩhate mucirithania wa igoti ria Makadara Monica Kivuti ni akuite gikuo giake giukite thutha wake kurathwo muthi wa kana kiumia giki akiheana motungata igoti-ini riri. Akianirira gikuo giake mucirithania munene Martha Koome augite Monica arahotirwo ni ruo rwa nguraro njuru riria aramukagira urigitani thibitari-ini wa Nairobi kana wa Nairobi Hospital. Giko giki ni gikumithitio ni kiama kia mawakiri kiria kiendekithitie kugacirithio kwa ugitiri ruhonge-ini rwa magoti niguo gikota giki gitikanecokere ringi toria turahingurwo mutamburuko uyu ni Gathoni Wang'a. Gikuo kia mucirithania wa igoti ria Makadara Monica Kivuti ni kiamukiritwo na uritu munene ni family, arata hamwe na ruhonge rwa ucirithania guku bururi-ini thutha wake kurathwo ari wira-ini wake kanaga kiumia giki. Mucirithania munene Martha Koome niwe waniriire gikuo kia Monica akiuga ruhonge rwa ucirithania ni ruracakaya na nyumba ya Monica o gugitanyagwo ndumiriri ingi ya mwanya kuma kuri utongoria wa magoti. Kuringana na ndumiriri ya Koome, Monica uria urarigitagirwo thibitari-ini wa Nairobi Hospital ni arahotirwo ni ruo rwa nguraro njuru cia rithathi iria aratigirwo nacio thutha wake kurathwo ni OCS wa Londiani Samson Kipchirchir uria kwirikanite ararakirwo thutha wa mutumia wake uria wagomeirwo na cira wa uici wa muigana wa ciringi milioni 2.9 na kurega gwikinya igoti-ini kumwo bodi ni mucirithania Monica muthi wa kana kiumia giki. Kuhana uguo abitha uyu ni acokire kurathwo ni maabitha aria marangagira igoti riri. Kugerera ndumiriri ya kiama kia mawakiri LSK kiria gikumithitie giko giki ni kiugite no giguthie na mbere na kwaraniria na ruhonge rwa igoti niguo kuona mitaratara iria ikugathikwo niguo kugacirithia ugitiri magoti-ini. Kiama giki ni kiendekithitie ruhonge rwa ucirithania ruongererwo kigina gia kuhuthika hari gutigirira kwina macini cia x-ray na ingi cia guthurima mwiri wa uria wothe uraingira igoti-ini niguo gutigirira gutire uritikagirio kuingira na mushinga. Oho ni kiuritio guthundurwo kwa ruhonge rwa maabitha borithi aria marirangagira magoti. Kuhana uguo ni kianiriire gukorwo na kampeini ya kiumia kimwe gia gutithia Monica Kivuti na wira uria arakoretwo arutite wa ucirithania kwambiriria tariki 18 muthi wa keri kiumia giki. Mwiri wa Monica utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee guku Nairobi.
Giko giki ni gikumithitio na njira nene ni ikundi tiganite iria ciugite watho no nginyanagia urumirirwo utekumakania wi wa gikiro kiriku. Handu-ini ha Kameme TV nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Lee guku kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni akuruhanitie gikundi kia atongoria kiama kia UDA aria mahitahitanagira nake giturwa kia munini wa president gukorwo ario mari thutha wa kihuhukanio gia kiuteti kiria gikoretwo gikimwagagia. Gachagua augite atongoria aya matire maiganira na itua ria president William Ruto kwamura kana kumwamura ta munini wake, undu uria umacungireirie gwetha njira cia kumuhaka ndoro goko akihita guthie na mbere na mihango ya nyitithania kirima na akiuga ati ndekwenyenyo ni mundu oro wothe. Igongona ria gucangithia mbeca cia kuhura njeki ikundi cia atumia kaunti-ini ya Kirinyaga nirio riuma gitumiro kia munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na atongoria aria maramunyita mbaru, kuria gwa thiku ingi ang'ethanire na atongoria aria makoretwo makimukirira thirikari-ini na mithingi itiganite. Umuthi agikuruhania gikundi kia atongoria aria mahitanagira nao giturwa kia munini wa president kiama-ini kia UDA na gukorwo ario mari thutha wa uteti wa kumuhura. One of the person alikuwa ameongoza alikuwa anasema over my dead body hawezi pewa. Anaapa. Hata tukiwa hapo Karen walikuja bibi yangu Pastor Dorcas ikiwa hapo wakamfukuza. Nikapewa. Some of them have never moved on. Hii siasa unaona hii mingi, it is that small group that has grouped. Kuringana na Rigathi, atongoria aya matire maiganira na itua ria president William Ruto kumwamura ta munini wake noguo gitumi kiao kumuhura, akiuga muthia wa uhoro uteti na mbara ino iririkiriria na guthararia thirikari ya Kenya Kwanza endetiwe kiumbe ria mareciria. Some of them were saying ati mtu ni first time MP, sisi tumekuwa term 2 term 3, wananidharau mimi. Nimeona mwingine anajifanya ati ni 4 terms. Alikuwa anasema William Ruto hawezi chaguliwa. Yeye anajificha tu hapo nyuma na chama yake ndio apate kura. Hata hakupigia William Ruto kura. Ati siku hizi ananitukana ati kama hutaki serikali ati toka uende utafute yako. Na yeye hakupigia rais kura. Omwe wa maundu maria Rigathi akoretwo agiukirirwo namo ni murugamo wake wa kuhinyiriria bata wa kugia na urumwe gatagati ka atongoria na muingi wothe wa Mount Kenya, undu uria aingi mamukuruhanetie na gukorwo akihunjia uteti wa kinduriri na wa kugayukania muingi wa bururi. Umuthi akihita kwaga kuguoyohio gutiganiria murugamo uyu kuona kioneki giake kinene ni gukinyaniria urumwe wa Mount Kenya. And I cannot allow our relevance in the national political equation to be diminished by a disunity. So those who are uncomfortable with that unity, I'm sorry, there's nothing I can do. This region must be united. Rigathi akiorota atongoria nene thirikari-ini aria makoretwo makimuhura kumana na murugamo uyu wake, akiuga maheirwo iturwa nene thirikari-ini ona thengia wa gukorwo matahotire kuha muingi wa icigo ciao guikiria kura thirikari ya Kenya Kwanza. Wewe kwenu watu hawakuchagua President William Ruto, na wewe umepewa kiti kubwa, courtesy of our vote. Sisi ndio tulimbea rais, amekuwa rais, amekupatia kazi. Wewe umekuja hapa kuanza kutusi sisi na kuita watu ya Mlima Kenya na Rigathi Gachagua wa kabila. Wewe enda kwenu utafute ile kura haikuwa ya William Ruto umuletee. Iguru ria maya Rigathi ni ahithuririe mutugo wa gikundi kingi kia atongoria na ateithiriria hakuhi ya mutongoria wa bururi William Ruto aria makoretwo makimwagira gitio na kumwatha uria agiriire na gukorwo akiruta wira wake undu uria hetite kwa gwitikirio thie na mbere, makiria kuona we athurirwo ni muingi wa bururi hamwe na mutongoria wa bururi. Tuguikara tunyitanite tusapote president witu ndi munini wake. No andu aria mamuthiurukiirie gutire ni ungi njatha. Ni njathagwo ni andu a Kenya na President William Ruto. Na mundu reciria nwa Rigathi wa Gachagua ri ni kwehenia arehenia. Ngirivotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Tukomba guikara hario ndeto ciigemainie na uteti na ni ati mbunge ya gibururi ni gwite kigeri-ini kia wiathi wayo o ringi thutha wa ndereti ya gucirira mithiire ya munini wa president Rigathi Gachagua
kugaruruka na gutuika gitumiro gia kumwokerera kiuteti kana ga kiumia giki kumana na giikaro kiu riu uteti wa aria maranyita baru President Ruto na aria mari mwena wa munini wake Rigathi Gachagua niwe yanikite undu uria urekwirwo waya guthararia mawatho ma bunge amu athiriti a Gachagua nimehitite gutwara ndereti ya kuhagura mutongoria wa aria aingi Kimani wa Ichung'wa uria maugite daranya fara mitugo ya abunge aria aingi kuringana na watho wa bunge. Uma munini wa President Rigathi Gachagua endekithia ugai wa kigina kuringana na uingi wa andu akoretwo akiubanirwo ni abunge ona atongoria angi thirikari-ini o mundu agitaura uge wake kuringana na muonere wake wa kiuteti. Allow me to end up, Honorable Speaker. No cikaro-ini cia bunge gatatu ga kiumia giki ngurani cia kiuteti na kiria gikoretwo gigithegea kiama-ini kia UDA ni ciumiririe abunge na makiria aingi ao aria maumite kiama-ini kia UDA makioneka kunyitanira na aruna ao kuma mwena wa mungithaniro kubanira munini wa President. We want to speak from the floor of this house and inform the country that respect is two-way. You cannot disrespect us in other constituencies and expect us to maintain the respect that we have accorded you for the last 2 years. And we should also be seeing, the people raising questions on Chapter 6 of the conduct of even some members, senior members of the executive, on how they carry themselves in public. Respect is earned. Honorable Speaker, there are members of parliament here who have suffered. Members of parliament from Nyeri will tell you how much they have suffered. To support the president witu de munini wake no andu aria mamuthiurukiirie gutire ni ungi njatha ni njathagwo ni andu a Kenya na President William Ruto na mundu reciria nwa Rigathi wa Gachagua ri ni kwehenia arehenia. Watho wa bunge ria ndereti yo yothe gutemanio wendekithitie mutaratara ukarumirwo speaker hitukitie no mugaru ni ati ciuria cia ndege ya munini wa President Eko ciaheire mweke Jino ona kumunyururia kwa ihinda ria mathaa meri. Speaker Moses Wetangula atekurugamia ndereti ino ona kana mutongoria wa Rigathi Kimani Ichung'wa atekugitira wabici ya munini wa President kumana na kinyururi kiu. Muambia kina Kimani Ichung'wa chuma chao ki motoni. Waambie chuma chao ki wapi? Na hii parliamentary group meeting tunaenda Tuesday. Agenda ya kwanza ni kumung'oa Kimani Ichung'wa atoke kwa kiti ya majority kwa sababu amekosea heshima naibu wa rais. Shurigi ciyumiriti yani haria president arugamireria munini wake gutungio ciugo ndito idige ikaro-ini na bunge ethi kiumia-ini giki nionanirie kumoria mathuranire ciugo ciao riria me muingi-ini. Keri ga kiumia giki abunge ya Kenya Kwanza ni magacemania gucirira watho wa kigina indi athiriti ya Gachagua marauga gaka ni kanya kiga ga kurimira gitio kuri munini wa president ona kwendekithia Kimani Ichung'wa agurwo uria ukuruhanitio na gutongoria kambi ya gukirira munini wa president. Hawa vijana tunawaambia mchana na tunawaambia mchana kama njiwa limeangaa juu waangalie mienendo zao, otherwise hawa ni watu tukielekea uchaguzi mwingine watafagiriwa na nyinyi villagers wakwenda nyumbani. Wewe na rais mulimpea kiti ya majority leader, sasa ameshiba, anaanza kututapikia, anaanza kukosea heshima. Kwani huyu mtu anatakaje? I remember I have had to sit down with Kimani Ichung'wa. And I like Kimani Ichung'wa because he listens. And I've had to tell him, this is how to say it. Don't say it this way. It means the same thing, but it has different connotation if you say it this way. Girifotera Kameme TV retore kon Mwaura Wadongo. Na riu kurumirira riboti yo tukwamba guikirio ro hanini mwiroreri wa Kameme TV no kuri ona mangi maingi maria tuguthagathagiire tondu ona uteti wa watho wa kigina no tuguthagathagiire na tugukorwo tugikunengereria tukiingira itina ria keri. Mwezi huu wa Mei, changamka na
StarTimes tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to Download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Mitino ya miaki ing'oki citiganĩte ta cia ng'aragu. Tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Onathira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitĩ na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrani ya Kũmatha Ngai. Nitwacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro, reke rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ kahũa. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩorĩtie arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia kahũa gũkorwo maneanĩte mathirĩ mao kũrĩ ministry ya thothaitĩ gũkinyĩria mũthĩ wa kerĩ kiumia twerekeire. Rigathĩ kana rĩathani rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa ndundu ya a minister kũhetũkia mũigana wa ciringi bilioni 6.9 cia kũrĩha mathirĩ ma arĩmi a kahũa. Mĩario ya Gachagua yũkĩte o rĩrĩ arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano kumana na marĩhi ma thĩ ma kahũa. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ, arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo mĩrũrũngano-inĩ magĩteta kumana na marĩhi ma thĩ ma kahũa mwaka-inĩ ũyũ kumana na mathirĩ marĩa makoretwo na thothaitĩ ciao. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte thirikari nĩ ĩhĩtũkĩtie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 6.9 iria igũkorwo ikĩrĩha mathirĩ mothe ma thothaitĩ cia kahũa bũrũri-inĩ. Nikiwa hapa nitangaza ya kwamba tulikuwa na mkutano wa baraza la mawaziri tukiongozwa na rais wetu William Ruto na tukapitisha 6.9 billion ya kulipia wakulima wote wa kahawa madeni yao. Gachagua nĩorotete arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia kahũa kumana na kuoya ngombo itarateithia mũrĩmi, akĩheana mũhiano na thothaitĩ ya kahũa ya Mũtira ĩrĩa augĩte arũgamĩrĩri mathire makĩoya ngombo makĩrĩa mbeca na rĩu maracoka gũtinia mũrĩmi harĩ marĩhi ma mwaka. Walete madeni yao yote within zile siku tulipeana, zitaisha Tuesday, walete kwa Ministry ya Cooperative tuwalipie hayo madeni. Na tumemwambia hao officials hatutakubali tena waende kuchukua madeni zingine.
Gachagua nĩ athĩte maabitha rũhonge rwa DCI gwĩkinyia thathaitĩ-inĩ ĩno matabanio thuthuria na matacokie makinya ma kĩwatho kũrĩ arũgamĩrĩri aya na arĩmi matabanie mũcemanio wa gũthura arũgamĩrĩri erũ. Na hapa Kirinyaga mutasaidika. Societies yetu pale Gichogo, pale Central na pale Ndia. Mwea hakuna kahawa, watasaidika. Gachagua ugĩte wona mathirĩ maya mothe marĩho matigetĩkĩra arũgamĩrĩri a thathaitĩ ici kuoya ngombo rĩngĩ, no mabatara mbeca makoya kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa thirikari na njohera cia thĩ. Na tunataka kama wanataka kuchukua deni, tuko na pesa ya serikali ya commodity fund na ingine ya cherry advance ambaye ni ya 3%. Wasiende kuchukua madeni ya pesa mingi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Tũgĩcoka ũteti-inĩ nĩ atĩ ndũgamano ya kĩũteti nĩ ĩtanyĩtwo gũgakorwo mbunge-inĩ ya bũrũri rĩrĩa ambunge magakorwo makĩarĩrĩria riboti ya rĩandĩkithia rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ĩrĩa ĩgatengemanio mbunge-inĩ mũthĩ wa kerĩ. Ũteti ũyũ ũtanyĩtwo gũkeyumĩria kũrũmĩrĩra njatũkano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire mwena wa thirikari matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, gũkũ naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩregana na rĩandĩkithia rĩa watho ũcio. Ikigina itanyitwo gũgatengemania riboti yayo mbunge-inĩ ya bũrũri kerĩ ga kiumia gĩũkĩte thutha wa gũkorwo na ihinda rĩa ciumia igĩrĩ cia gũthikĩrĩria maoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia mũtaratara-inĩ wa watho wa kĩgĩna wa 2024. No riboti ĩno ĩgũka rĩrĩ ũteti ũkoretwo ũcecete matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, na mũno ũteti ũyũ ũkĩgũmĩra mwena wa thirikari ũrĩa rĩu ũronekana gũkorwo wahũkanĩte, amwe a ambunge makĩnyita mbaru President William Ruto na angĩ makĩrũgama na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, na kũrĩ na kĩũria gĩa kana ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũrĩ kĩgeri kĩnene kũrĩ thirikari gũkinyanĩria matanya ma kũhetũkia watho ũcio mbunge-inĩ. Budget ĩno ni ya kila kitu gitagwo mihaka, na Mkenya yeyote ako na haki ya kusikizwa katika finance bill. Hindi ya finance bill 2023 ona muingi waigua uria waigire MPs a thirikari matiendaga kuigua. Riu nitukuona amwao makienda kuigua. Kĩama kĩa UDA nĩ gĩtanyĩtwo gũgakorwo na mũcemanio wa ambunge othe mũthĩ wa kerĩ mbere ya riboti ĩyo ĩtengemanĩtio mbunge-inĩ, na President William Ruto nĩ atanyĩtwo kũhũthĩra mũcemanio ũyũ gũcokanĩrĩria ambunge maikĩrie watho ũyũ kura cia kũũhetũkia, no ningĩ ambunge amwe nĩ mambĩtie kũheana mũrũgamo wa gũkaregana na watho ũcio. Mũgambo wa mbere gũthikĩrĩria ti mũgambo wa kĩama, ti mũgambo wa president, ti mũgambo wa minister, na tigwa mugambo ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa gũkũ social media, nĩ mũgambo wa mũndũ wa mũheire kura. Mũcemanio ũcio nĩ ndĩreciria nĩ ũgakorwo maybe we tense hanini, tondũ president ndangĩenda agenda yake ĩgwe. Ũteti wa icigo ũronekana ta ũgakorwo na itemi rĩnene ũkũnyita mbunge-inĩ. Amwe a ambunge kuma Rift Valley makoretwo magĩtetera watho ũyũ, na angĩ a kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makĩonekana kũregana naguo. Kwa hii serikali wakati tulifika tulipata ikiwa empty. Saa hii msikie kutoka kwangu tuko 75%. By the end of this year mambo itakuwa mambo tofauti sana. Nĩ ngarora finance bill ĩyo ndĩũrie mendekithia maya ma magutari ni magĩrĩire mũndũ wa ndagurĩti kana matimwagĩrĩire. Ndona matiagĩrĩire ngoiga tax ĩno ya maguta niĩ ndiramĩenda. Ndĩra kũria mũmbunge othe wa Kĩrĩma twambe tuige no marĩa marathiĩ na mbere, twambe tu focus na budget ĩno, na mũrigo ũcio wajikora negena ũcio rĩga kwenda to make sure ndũnakinyĩra. Nĩ tũkuona opposition na MPs amwe arĩa me thirikari-inĩ, no rĩu nĩ ũndũ wa gũtuĩka emboldened nĩ deputy president. In my view rĩu nĩ tũragĩa na nĩ tũkwambĩrĩria kuona bunge
iracira ta mbunge. Muingi ukoretwo ugiteta ni undu wa magoti matiganite maria mendekithitio thiini wa watho ucio maria angikorwo ni makuhetukio ni mbunge ni makwambatiria garama ya muturire na ona gutuika mbunge ni gukorwo na kanya ga gucenjia imwe cia icunji kugeria kuiganania mabataro ma thirikari na kiriro kia Wanjiku nikio kigeri kinene kingetheire mbunge kiumia giukite. Ndikwaigua mugatio kiongererwo ona maguta maria turugana matikora mongererwo no thirikari mumiurie inyihanyihie mahuthiro mayo. Hii mambo yote imependekezwa kwa saa hizi ni mapendekezo. President in my view ahota kuoya njira ya kwenda guthikiriria acio angi maroiga undu ungi na me thirikari-ini ri maroiga atia. Mwaka muthiru riria mbunge ya UDA matagayukanite ya mbunge 176 nio metikaneirie na watho wa kigina uria wahetukire no gucokaniriria ithabu riri ria mbunge kuronekana ta gukorwo ari kwambata kirima kinene kuri thirikari na thirikari yahota gwikora ikigeria kuha mbunge ya mwena wa mung'ethaniro kugeria kuihuria ithabu ria mbunge ria marabatarania. Parliament iyo role yayo the legislative na oversight ya fururi na ndegatuke rubber stamp. Ama iko kodi wa Kenya watasema hii subiri, sisi kama viongozi kazi yetu ni kutii. Parliament yambiriirie kwenda kwiohora hari rurigi rwa kuohanio na executive. No abunge ya mung'ethaniro kugerera ndumiriri iria irarekereirio ni mwaho wa Azimio ni mahetwo mukana wa kwaga kunyita mbaru watho uyu na makorio gukeyumiria kwa uingi bunge-ini guikia kura ya kuregana naguo aria magakararia watho uyu makiheo mukana. And have thus instructed all our parliamentary members to lead from the front in rejecting this punitive bill. Andu a Azimio especially a kiama kia ODM largely na kiama kia Wiper aria mathikagiririo ria opposition yugaga matigatira. Kwa ihinda riri a Kenya magweterera kuona uria ambunge makuina ndaci ino iria iri mbere yao na kana muthia aratiriire gwa mwena wa Wanjiku kana mwena wa thirikari. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Oguo niguo maundu makihana ni tugugitanya tuone kiumia giukite ni ate maundu magaikara no kwa ihinda riri ministry ya githomo yugite tabarira ya irio mathukuru-ini no iguthie na mbere ona thengia ya kigina kiria kigayagirwo ministry no ni undu wa tabarira no kunyihio. Akiaria hindi ya guthurima tabarira itiganite cia thirikari kaunti-ini ya Baringo, mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo oho augite ati thirikari ni geria gucokereria thayo icigo-ini cia kaunti ino kuria gukoretwo na uhaguku wa ugitiri niguo gutigirira mathomo matigutharara. Ongeza maharagwe kidogo. Ya security tunataka vile amesema tuhakikishie kwamba security ya kila mtu ni ya muhimu. Kwa hivyo vile mwenzangu amesema na vile rais amefanya, sisi tutahakikisha watoto yetu hawajasumbuliwa wakienda shule. Serikali inajua umuhimu ya hii chakula yetu. Juzi ya kukua eti tunatoa budget ya watoto. Kuna restructuring yenye tulikuwa nafanya ya parastatos na ile parastatal yetu ya kutengeneza hii mambo kwanza ilikuwa nafikirika itakuwa kwa hiyo reforms, lakini baadaye serikali wakaangalia hiyo hawako kwa hiyo mambo ya reforms, na kwa hivyo chakula yetu yenye wizara ya elimu inatoa itaendelea bila shida. Kutoka Monday, though Monday wamesema ni holiday, kuanzia wiki ujao tunaanza kujenga madarasa 16,000 kwa mashule yetu yote Kenya. Hata hii shule yetu hapa itapata darasa yake. Najua Baringo County mnapata more than 200 classrooms. Na hakikishia nyinyi tumeenda kwa kila shule na tunajua shule gani inahitaji madarasa ngapi.
Kwa hivyo nataka hakikishia sisi wote kwamba kufikia Januari watoto wetu wa grade 9 watakuwa na darasa lao. Nothing much that can happen. Hakuna maendeleo yoyote itawezekana kama hakuna peace. Kwa hivyo, as a State Department, we are looking at ways and means of involving akina mama so that together we can work towards ensuring kuna peace and our children will be able to go to school comfortably. Thutha wa miaka 60 ya mathomo ma kothi cia moko, thukuru wa TVET wa Michuki Technical Training Institute riu uri mutaratara-ini kana mitaratara-ini ya kwambatirio ngathi ya gibũrũri na gutuika National Polytechnic. Hindi ya mucemanio wa nyiti itemi uria uratabaneirio mwena wa Murang'a, atongoria thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a ni meranĩire guteithĩrĩria uria wothe mangĩhota mũbango ũyũ nĩguo ũkinyanĩre. Ya thukuru uyu wakurikanaga ta Michuki Technical High School ikiro cia gwikoretwo ikiambatira na mwaka-ini wa 1990 ukiambatirio ngathi na gutuika thukuru wa TVET kuria wacenjirio ritwa na gukurikana ta Kagema Technical Training Institute na muthia mwaka-ini wa 2003 ugicenjio ritwa o ringi na gukurikana ta Michuki Technical Training Institute. The Michuki National Polytechnic. Thukuru uyu ukoretwo kuo kwa ihinda iraya na riu ndereti ya kwambatiria ngathi kinyagia gikiro kia National Polytechnic ni yambiriirie kuria anyiti itemi na atongoria kaunti-ini ya Murang'a maracemanitie kwaririria mitaratara ino. We had a public participation whereby we had to agree that Michuki Technical Institute to be the Michuki National Polytechnic for the county, and also to agree on the name, that you retain the name the Michuki National Polytechnic Through the series of public participation that we are going to be having, so that this accreditation takes place. The issue of land is also going to be one of those issues that we are going to discuss within those public participation. Akiaria hindi ya mucemanio uyu, mubunge wa Kagema Peter Kihungi augite kwambatirio ngathi gwa thukuru uyu ni guguteithiriria kwa ndandora kothi iria cithomithagio na oho guthondeka mieke ya mawira. They have been forced to go far away outside the county to get the facilities or the support that they needed from a national polytechnic, but now they will be getting it from the county. Itasaidia watu wa Yego na Kangema kwa jumla kwa mambo ya biashara, kwa sababu vitu vingi vitakavyotumiwa vitakuwa huko. Kuringana na mitaratara ya kibũrũri ikoni thukuru cia kothi cia moko, o county ifatie gukorwo na thukuru umwe wa gikiro kia National Polytechnic na thukuru umwe wa TVET thiini wa o gicigo kia Obunge. Mary Njagi, afitha kuma ruhonge rwa thukuru cia TVET, akiuga thukuru uyu riu ni urikoragwo na uhoti wa kunyabara thukuru ingi ciothe cia TVET thiini wa county ya Murang'a. The Michuki National Polytechnic develops a curriculum will be guided by the Skills Development Council on the skills and the quality of the skills to offer, which will be required in our country and in the world at large. Thukuru uyu oho ni urihuthikaga kugeria na kuhe certificate aruti wira a jua kali niguo guthinga mianya iria koretwo kuo ya mawira. Taenda kuangalia yale masilahi ya gaps, the skill gap ambazo ziko pale kwenye community, tuende tuka establish ama tuka develop curriculums ambazo zitaenda kuaddress those gaps, na hizo curriculums tutaenda kuimplement, kuassess na kupeana hata certification. Matongoretio ni munini wa governor county-ini no Stephen Munania atongoria ni meranĩire guteithĩrĩria gukinyaniria mitaratara yothe iria irabatarania niguo gutigirira thukuru uyu ni wambatĩria ikiro. Hoping that by this accreditation that all the TVETs around Murang'a can be able to be supported by this institution in towards developing curriculums that are specific to the needs of Murang'a people, that specific to the market of Murang'a people. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Riu kurumirira riboti iyo mwiroreri wa Kameme TV tukwamba guikiria oro ringi oro hanini ni tuko tugicokereria itinaine ria gatatu na tuliona riboti ingi tuguthagathagiire ndugathagie mutambo.
wanerirĩrie gũikara mwena wa Naikuru twĩna broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ciĩ hakuhĩ na Lake Nakuru National Park. Ithuĩ Bomalink twendagia mĩgũnda ĩna ready title deeds ĩrĩa irathoma rĩtwa rĩa kambuni. Transfer ya title deeds kuma harĩ ithuĩ gũthiĩ kwĩ we mũgũri nĩ thikũ 14 tu. Twaga gwĩka transfer na thikũ 14 tũgacokia mbeca ciothe hatarĩ gũtinia. Broti citũ ciothe nĩ value added, tũkairiga wega nĩ ũndũ wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 or rĩngĩ hora 0717 500 100. Office citũ ci Parklands West Park Suites. Bomalink Concepts. Dream it, own it. Siraheli sindonyo, siraheli sindonyo, wageko, unja, otobetono. Turagetago data, reuneidueto, rongidiasha. Varia gokokoye yokalai gokomo kuboko DSM Place 4th floor. Tokana gathone kuduta, hatekaine. Karibu sana, nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tukakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero bogo guthakira. Yes. Tomire tu ina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabu cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ngatho muno mweroreri ni undu wa gutwihokera ihinda riaku na guthie na mbere guikara mutambo-ini. Reke tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Andu aingi kaunti-ini ya Nyandarua ni makoragwo magomeirwo ni mithemba ngurani ya kansa, hamwe nayo ari ni kansa ya muthiori, ya nyondo, ya mumero hamwe na kansa ya nda. Ũũ nĩ kũringana na maabitha ũrigiti arĩa marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũthũrima ũgima wa mũingĩ mwena wa Gĩbĩbĩri. Kũringana na Ndagĩtarĩ John Mbũrũ kuma thibitarĩ-inĩ wa Pope Benedict, augĩte atĩ mũrimũ wa kansa ici ũracũngĩrĩrio mũno nĩ mĩrĩre mĩũru. Aya nĩ magana ma aikari kuma matũra-inĩ matiganĩte arĩa magwĩkinyĩtie kanitha-inĩ wa Gatoreki mwena wa Rironi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩbĩbĩri nĩguo magĩe na mweke wa gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ, mũno makĩria gũthimwo ndariri cia mũrimũ wa kansa na mĩrimũ ya higo.
Father Onesmus Kamaura no amwikarire gite wa gikundi gia Ken Class kiria gikoretwo gikiromboyania na arwaru a murimu uyu wa kansa na higo augite matacukite ikinya ria kurehe utungata uyu kumana na kuongerereka kwa arwaru a mirimu ino na gikiro kinene. Kukira tungienda kwira andu na muingi uyu witikirite ni mathirwo ni guoyo ucio moke memenye nayo niyo campaign noguo atiguo tungikorwo na community ino gima wa mwiri mwega tondu andu tiguthia thibitari riria mari arwaru. Kamau aroiga kwaga gutaukirwo wega maundu-ini megie uria andu mabatie kwimenyerera kumana na murimu uyu wa kansa niguo gucungiriria andu aingi kugomerwo na gutorio ni murimu uyu wa kansa. Uge wake ukinyitwo mbaru ni ndagitari John Boro. Kindu kiria turahimiza muthenya wa umuthi kiria important ni andu maumire tene macekwo nigetha murimu uyu umenyeke tene. Wamenyeka we stage 1 stage 2 ni manageable in our facilities. No hindi ya gukinya stage 3 stage 4 ni ukoraga ni turakurifa. Maugite thirikari nene hamwe na cia kaunti ni ibatie gutacukia makinya ma na ihenya niguo guthaitira muingi muno makiria hari gutabania mathomo kuri muingi matura-ini nigetha kurigereria kuongerereka kwa namba ya arwaru. Na ni tukwencourage andu angi aingi foundation ingi nyingi na twikire ngoro muno Ken Class mathie na mbere to mirimu teno engimenyeka tene ni gutuhuthiria mirigo gwitu micini ta family ni gutuhuthiria mirigo na ithuĩ ta atongoria ni gutuhuthiria mirigo guku society-ini ni tondu ni guthondekeka tene itari na ũritũ munene. Ruse Wanjiko muikari wa Gukorironi aroiga andu aingi makoretwo mari ndumaine amu matikoretwo na umenyo wa mirire miega niguo kugacirithia ũgima wao wa mwiri na gwithema kunyitwo ni murimu uyu. Kina urutani munene muno wa mirire ogo ni irio ukahota kumenya ukuruga irio iriku irio cia nyeni ogo ni ndũma ukaruga cio marigo ukaruga marigo ugatukania na tunyamu tuingi muno uguo nigetha mwiri waku akorwo ina afya na ndona ni kiega muno tondu mundu ni ekurorwo kuria guothe kurwaru urorwo ngoro na TB ukamenyeka riu ugathi umenyete ati murimu waku ni uriku. Handu-ini ya Kameme TV kuma Rironi Gibibiri kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Matura matiganite kaunti-ini ya Nairobi riu ni magomeirwo ni ihoba cia giko kumana na wagi wa mitaratara miega ya thirikari kungania giko na leta njira ya guteithiriria kunina giko giki gikundi kimwe kia mbeu njithi ni githundurite njira ya mwanya ya guthondeka bengi ya giko kuria maheaga aria marehe giko mitu cukari na irio ingi niguo kunyihia utei wa giko. Kiara kia Dandora kiri ngumo ni gukorwo nikio kinene makiria bururi-ini no riu kuri na thuguri njeru kuri aikari matwaraga giko bengi-ini guku giko mithemba itiganite githuragwo na kwandikwo ibuku-ini riri. Hizo chupa ziko ngapi? 157 pieces. Muikari akiheo pointi kuringana na mithemba ya giko kiria arehetwo ria Esau Ndambuki aratariria. Leo nilikuwa tu na mboga ya kienyeji na mafuta na hata sikuwa na zaunga, sijui kama hata watu wangekula leo. Unaona mimi pale kwa korido yangu maplastiki zile zangu na kwincha kabaki nimekusanya nimeleta hapa taka bank. Nikapata hapo mwenye anapima. Pata hapo mwenye anapima sikabaki tumenegotiate akanichagulia vitu zangu zile mzuri akaweka mali nafaa zile mbaya akatoa. Sikuwa na expect naweza pata ati unga ya ndovu 1 kg. Unaona? Mimi niko nafikiria nitapata shilingi 10 hapo nini. Lakini taka bank kuleta hizo scrap ameafford kunipatia hii unga na hii unga siona kwangu sasa inaenda kukuliwa sasa. It's being managed by youths and to be complete it has to be have 15 personnel, both genders, and youth groups are the ones that are required to have this organization because we are trying to empower our youths. And if you are a registered entity from there, then actually we capitalize on the household level waste, solid waste. People themselves bring their waste that they have used in their homes, then they bring them to Takabank. Then from there you will meet Takabank attendees, of which I personally and 2 or 3 other guys, we will be there waiting for you. You bring us your waste, we sort them, the plastics, the papers, the glass, the tins, we sort them. There are various types. Then after that we record them on a notebook. After recording them on a notebook,
then we validate their points according to the type of waste that you brought, of which a plastic, being that plastic has value right now, even to recycling plants, plastic has the highest value of points, of which it has 5 points for now. Because we are dealing with plastic, paper and glass, then paper has a value of 3 points according to the papers. If it is polythene or it is a box, if it is a polythene paper, it has a 3 points. But if it is a light paper, it has 2 points. Mwene wake Zipora Anyango kwa miaka ĩrĩ akoretwo akĩrehe gĩko mĩthemba ĩtiganĩte na kwamũkĩra mĩtu na irio mĩthemba ĩngĩ. I get some unga, some mboga for children. It's helped most youths who doesn't have jobs and most women who doesn't have jobs. The benefit is that if we collect them, they are taken to the company, they do recycling, they brought them back to the society. If you have, let's say, a minimum of 150 points, you can receive a kg of maize flour. But if you have 10,000 points, you can also think of maybe, let me have even 5 kgs of maize flour and even sugar. So we were trying to create a sense in that we give value to that waste you have. So the more you bring the waste, the more you can receive from Takabank. Kĩũria nĩ ĩhi mũbango ũyũ wambĩrĩirie atĩa? Over the years, we've been seeing these issues of rampant dumping and the likes. And being that I come from Dandora, and Dandora is the major hub for dump site all over the country. This is where we have the largest dump site, I think, across Africa. But in most cases, because we face so many issues with the government and also the society about managing these waste and the likes, because there are also cartels involved. So we try to come up with another strategy of diminishing this social norm of rampant dumping. Kũringana na ũkara mũbango nĩ wa gũteithĩrĩria aikari kwaga gũte gĩko gũtarĩ na kĩharĩro. So that instead of following the norm of always going to homes and collecting waste, then taking them to the dump site, what if we come up with another strategy of which we can face these targeted individuals, because these waste come from the grassroots level at household level. So we thought of a way of reaching these people in these homes. What if we can come to them and reach to them, then they themselves, they collect these waste from their own homes, and instead of throwing them, they bring them to us. Mwĩhoko wa ũkara nĩ kũgĩa na mũtambo wa gũthondeka indo citiganĩte kumana na gĩko kĩrĩa onganĩtie. If the national government or the county government can come in between and help us revive this project, in a span of 2 years, over 10,000 youths will be employed in this project, and also these dump sites will not be here, because there will be no waste going there. Already things will be coming here. We were taking them to our recycling plant or even to a recycling factory. There is a cycle. There is no waste being found on the street. Ona arĩ ikinya rĩnini rĩa kũhũrana na ũtei wa gĩko, wĩrutĩri wa gĩkundi gĩkĩ nĩ wa kwĩrahĩrwo. The youths from bringing this Takabank around us, they keep the ground clean, but they help us also, mothers and some youths, to get ugali and some bogas from them. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ĩngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja, ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga,
gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hatakire undu tanganja rugambiro urura kumenyithia ati riu twi mwena uria ungi wa studio niguo tukurehere ciigie mathako na tukwambiririe na ici cia kiama kiria kiramataga mahenya guku bururi-ini ni kiraniire kana nikianireire ateng'eri aria makarugamirira bururi wa Kenya mashindano-ini ma Olympics maria makambiriria mweri tariki 29 mweri ukite muciini munene wa Paris bururi-ini wa Faranja. Maretwa maya manireirwo umuthi thutha wa mahenya ma ucagurani wa timu ino kurikirira kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi. Thiini wa mamwe ma moimirira, Faith Kipyegon ni egwateire tigiti wa ihenya ria mita 1,500 thutha wake kuhuthira ndagika 3 na sekondi 53.98 kurikia ari wa mbere guku akirumirirwo ni Nelly Chepchirchir. What I can say, we are going to do our best. We are going to work as a team and see what will be possible. You know, to come to Olympics with Ethiopians, it's many international runners, and they're all very strong. So we are going to do our best as a team and see what we are going to bring back home. For me, it's something that I'm so excited about, and coming into this championship, I mean the part of the race, the part of the season, I mean, we did not do much. Like I said, we were just doing touch-ups. So we are going to do much into the Olympic camp. So if we are doing little and I'm running 980, so the competitor should be very worried. The whole world is looking at you because they were now watching, they were now monitoring what kind of team that Kenya was going to select. But we are happy, and I want to thank all the officials who are deployed here today to select this team. Now that we have been handed over as National Olympic Committee of Kenya, I just want to welcome them back to National Olympic Committee and make sure and assure them that whatever we are ready and whatever that they need so that they can able to prepare well and represent us as a nation of Kenya. Timu ya bururi ya mubira wa maguru ya airetu a thi wa miaka 17 Junior Starlet ni etafanirie meharirie mayo ma muthia mbere ya ngucanio ya keri ya gwetha tigiti wa World Cup ya airetu a thi wa miaka ino
na Burundi magathaka na Burundi muthenya wa rucio kiharo-ine kia Ulinzi Junior Starlets makaigira ngucanio-inĩ ĩno na bao 3 kuona nĩ mandĩkithirio hotani wa bao 3 gwa kĩbũgũ ngucanio-inĩ ya mbere na muthenya wa rucio marabatara gukorwo makimaka bati o yothe kana kwandĩkithia ũhotani nĩguo kwĩmathĩra tigiti wa mbĩtĩka ici. Kusema ukweli hatuwezi underrate hiyo team because first leg tuliwapiga na sisi wote tulikuwa away, but right now tuko kwa mchanga yetu same tuko na hiyo spirit, tumeka Mungu mbele, we know we are going to win but we can't underrate any team. Tunajua sio rahisi sahi, majamaa spirit iko juu na tungependa tu mtupe support. Niseme mashabiki wakuje kwa wingi watu support. There are so many things that we had to improve. Playing at home comes also with a lot of pressure because now Burundi want to... Anyititemi sekta-inĩ ya mathako makiria mũbira wa magũrũ nĩ moretio kũhũra njeki mathako makiria icagi-inĩ nĩguo kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya kuonania na gũkũria taranda ciao. Woni ũyũ ũheanĩtwo hĩndĩ ya faino ya mbĩtĩka cia Tujiamini Sport Pesa City kũrĩa mwena wa Uasin Gishu thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Warenga. Hotani a mbĩtĩka ici matigĩtwo na ciringi 200,000 iria mamũkagĩra gwa kahinda ka mĩaka 3. That it has helped us a lot developing young talents across the grassroots levels, na pia mnapoona sasa hii inasaidia sana ku identify talents kwa kila mchezaji. For us, it's more about supporting young people with talents, with supporting young generations and just motivating them. The thing that these teams need is some kind of support to break the glass ceiling at the regional and proceed towards Division 2, Division 1 and hopefully making it towards KPL. So na riboti ĩyo nĩyo yatũhingira mũtambũrũko wa mohoro torĩa tũgũgũthagathagĩire ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũkiuge nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ngũgũtiga moko-inĩ ma Jeff nĩguo agũterebe hau hangĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgithi makĩgeria kũhiha mũrĩo. Magũkorwo na DJ Giant 254 ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ ngũgĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri Tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega.